nilikuwa napiga keyboard. Huyu. Kai. Maiga no. No he no que manda nene mure amuna ne wao. Eh. Apata ni te oguga. Y. Asante. De bueno tengo que correr un mundo. Tico ahí. Mira la maguro. Tico ahí una hani. Asante. Oko ne kwaro ebo. Thank you.
twagucokeria gatho ni tondu wa wega waku no tugi waku mwathani thank you ngai ni tondu wa mucio we hete kirathimo giki gia ciana ici ngai witu thank you baba ni tondu we niwe wabaragia mundu no kamwamura kuma enda ya nyina jova ngai thank you ni tondu wa gutuga mucio uyu mwathani na iheo ici cia mwanya cia gukugocana riria wagocu ni ukaga ngai witu no gaikarania na andu aku muthamaki mwega thank you ni tondu wa wega waku no tugi waku mwathani thank you ni tondu wa wihoke kuaku mwathani thank you ni tondu wa kwabararia nginya ciana nini muthamaki mwega ngai na tukona iheo cigethunduka muthamaki wa thayo tukamenya ati no uraruta wera tukamenya ati roho waku mutheru mwathani no araruta wera muthamaki mwega ngai nginya kugerera kuri ciana nini mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu ni wangegia muno muthenya wa umuthi thank you ni tondu wa mucio uyu jehova ngai ithe witu twatiga kirathimo mucio uyu mwathani twaiga guku gutiri hende gukahuka iheo ici muthamaki mwega ngai aya cia kurumwo aya tia guthira mwathani aya tia guthie na the jehova ngai jata ciao no nginya cia mbarara ithe witu wa matuini aya ithe witu wa matuini muthamaki mwega ngai ni tondu iheo citu ugite ni cigatutwara nginya mbere ya thamaki ndatangatha ni meguthie mbere ya thamaki ingi jehova ngai ndatangatha ni meguingira nginya ndega muthamaki mwega ngai ndatangatha ni meguthie kuria ciaria o matari mathie jehova ri meguthie ni tondu wa ciana ici muthamaki mwega thank you ngai ni tondu we nduhana mundu ngai we nduteragira andu akuma othe jehova ngai we nduri mundu enyarareire jehova muthamaki mwega ngai uheaga uria ukwenda kuhe mwathani utugaga uria ukwenda gutuga mwathani no ngikuria kiuria we na we mwihokeku no ngikuria kiuria muthamaki na we mwaki ucinaga miaki iria ingi ni twagucokeria ngatho ni twagutia mwathani hwaini wa umuthi uguo twakugocaga ikaro giki muthamaki mwega ngai twatiga irathimo ciaku guku mwathani ni turamenya ni ukumaikaria kuma tha ici muthamaki mwega ngai reke uguo ndaigira na ngetie ria mwathani andu angi anene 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 maringagira na ngetie ithe witu wa matuini na nigetha ciana ici citigatigwo haria ciri jehova ngai umatware kirathi kingi muthamaki mwega ngai ithe witu kinya mathomo-ini mao mwathani ndahoya jehova ngai ati ni ukumatheremia jehova ni ukumohithia muno ithe witu wa matuini rathima ithe na nyina jehova ngai thengio ni tondu ni utumite mwathani manyitirira iheo ici ngai witu na mbegu iyo mahandite jehova ri ndukanareke merire mwathani tondu ni ugatuma mone maciaro na makene muno thutha uyu mwathani twage kugoca ngai giikaro giki twage kwambararia ngai witu giikaro giki tukiuri ni ugukara ni ugwika maundu manene we utakihana mundu wa the jehova ngai ni tukiuri ni ukumatwara gikiro kingi mwathani ni twagucokeria ngatho na ni twagutia na twauga we ngai na gutiri ngai ukiuhana tawe twakuhurira makofi maitu na twaiga we mwega na we mwagiriru ni tondu we mwagiriru jehova ngai thiini wa ritwa ria jesu twahoya na twacokia ngatho amen ai mama sami ntasemaje ulikuja hapa karibu kayo kagani kengine ulikuwa unaniambia pale kamera karibia karibu kagine kagani ulikuwa unaniambia ruwaine yesu akira petoro komanya hoete ruda nigeda Awadu kudie tangano nonde kuhoire miteki wa kuduga dire Sito wa kimura nete hari ne wikio jara Ona nige kukuhu na mwanawe Jesu wa kimura gotie tuko mudhi utaganite Uruwaine modu ni atuka nagiro Linaine modu na arumegai Uweweine Nihodo ute mwioko Nukena Nihoyo kila gereria Kinya mwisha Kona hono kani wagai Kariko kage Kariko kage Kariko kage kujia Tarelia duhari ya mwere liki Mwere hai Hai Mwere guku ni kijafi Mukone kejafi. Mushi wa rwebo. Mushi wa rwebo. Guko rwebo ni tu. Na tuikara huko na si. Ndeki o me rwebo guko ni tu. Eh? Tigo. Na tuikara huko nginya ni runu ni ndatuika wa guko. Ni tumere, tumere ndi wa ni bitu tuikara huko na si. Ndaji pin ni vitoreo. Eh, wa ri ni wa ore.
ni ndacokia ngatho muno. Thank you muno ni tondu wa kunyitanira na ithwi, na ni thank you ni tondu wa we ukwirorera video iyo. Kai bitu akurathime na iko we na mwana ndukahigirie keo giake. Ni tondu keo kiu no kyo kingitwara mwana ucio kuraihu na kimurugamie mbere ya thamaki. Ona kugoca Ngai ri, riu gutwagoca Ngai guku tuigua environment yo the asenje kana ke. Ni tiguo, ni ngumuhoera Ngai kai bitu amurathime amwike wega. Na mutheremia muno sindio sasa tumekuwa mabesti sindio mimi nikipiga simu tu naambia mathe ambia watu wangu wateremke wapi huko chini Kiambu sindio tunakutana alafu sasa tuna enjoy nimewapenda sana mimi mmenipenda sana nikae huko sawa sawa thank you mwana nyepo shigana dai 39 idatu Idato, ndo mwati biki. Ndo mwati rorale kai. Haya, tainai, tainai na muinena athu tuigwe. Haya. Kwani modo waruge teiruga inene. Ageta done gwa marenere nake. No mudenya wakinya mukiache watio. Utire nomba wakinyire iruga ine. Jesu aragweta. Uke iruga ine. Jesu aragweta. Nigedha kore moyo. Jesu aragweta. Uke iruga ine. Jesu aragweta. Nigedha kore moyo. Mudoshe neigwire urumu nogoro. Agedha dugata ya keyu magare. Egeira shioje duwa ona itumumu. Moke iruga ine neguwa maria nere. Jesu aragweta, uke iruga ine. Jesu aragweta, nigedha kohe muoyo. Jesu aragweta, uke iruga ine. Jesu aragweta, nigedha kohe muoyo. Muru na muare tigana na sheguatio. Niamu Jehova niagwetete iruga ine. Niagato roma nioshosha wa igoro. Ona verigo gwele niokaga muoyo. Jesu aragweta, uke iruga ine. Jesu aragweta, nigedha kohe muoyo. Jesu aragweta, uke iruga ine. Jesu aragweta, nigedha kohe muoyo. Wow, wow. Na rafu rurugi. Our God is so faithful, He'll not let us down. In this pestilent season, He'll not let us down. He wiped tears away from our eyes. For the prayer of faith will save the whole world. Our God is so faithful, He'll not let us down. In this pestilent season, He'll not let us down. If my people humble themselves, pray and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven. Our God is so faithful, He'll not let us down. In this pestilent season, He'll not let us down. Wow, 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 I love that. Ingine. Ingine mnakumbuka? Darora haria udutete, darora haria uginyetie, darora haria uradwara, gaigawe ebeneza. Darora kuria udutete, darora haria uginyetie, darora kuria uradwara, gaigawe ebeneza. Korone kunyederia, unyedageria moyo, igia kuiretene, korodoe agato. Korone kunyederia, unyedageria moyo, igia kuiretene, korodoe agato.
mwathani nende mwamwere uyu utuike igongona itheru rikitikirika baba ndakuhoya mwathani rathima mwere uyu utuike igongona itheru rikitikirika baba ndakuhoya korwo ni kunyenderia unyendagiria muoyo ingiakuire tene korwo ndueaga tuhu mwathani ndenda kuhoya ndekera meia njihitie ndimuia ukwihitie ndaguthaitha undekere korwo ni kunyenderia unyendagiria muoyo ingiakuire tene korwo ndueaga tuhu ngucia ni uraigua ciana icio uria iraina ona ngendaga kumatiga uguo ndikihota kumatiga uguo koguo ni go sponsor ciana ici na nigetha maine audio na maine video na må thiä nambere na kå ina na må tikanakue ngoro nä guo tondå aciari anyu matikuäte ngoro mamå gå rä ire indo ciothe mugaga atä nä tondå wa aciari anyu ngai amarathimo biå i na må njirä rä mwe nyä mbo ingä cia andå angä haya nyinä rai rwacami irå ngå Daudi aturaga githaka kiriithia ena kinanda tatigaga na thutha Sauru nake akinyitwa ni kiundu kwihingo ya kinya gakaumwo ni ngoma ugituika gwa ngomori mugeto Daudi ukagura ngoma ikahorera ngurai-ini kiwe na kiongoro-ini kiria ngai angiugira kurathime nyamu ni ngitiria Daudi ahuraga niyo yatumire tonye gwa Sauru nyamu ni ngitiria Daudi ahuraga niyo yatumire tonye gwa Sauru mucoririo ni kinyitete na guoko akiuga noka muti agwete na guoko arigana na kashama gwa Farao na nokwagayuka nigenake iria arigaigana kore kaima maaĩ gutirĩ mundu tarĩ kaũndũ gake ngũrĩa-inĩ kĩwe na kĩongoro-inĩ kĩrĩa ngai angĩhũthĩra kũrathime nĩamu nĩ ngitĩrĩa Daudi ahũraga nĩyo yatũmire atonye gwa Sauru nĩamu nĩ ngitĩrĩa Daudi ahũraga nĩyo yatũmire atonye gwa Sauru kĩũĩ nake atigaga gũkĩũthia na gĩtuĩke cabi mũtũrĩre-inĩ waku ngai no ingĩ mũrango coke tũme cabi ĩtuĩke no yonekanire gwaku mũ rũri airĩtu a mainĩte nĩguo tũmĩte ndĩkinyie kĩ njabi ũguo nĩkĩ kĩu ĩna kĩo nĩkĩ kĩu ĩna kĩo guoko-inĩ nĩ kĩheo kĩrĩkũ ĩna kĩo kĩheo kĩu ĩna kĩo nĩkĩo gĩgũtũma ũingĩre kwa mũthamaki kana gĩgatũma mũthamaki oke gwaku kana gĩtũme maũndũ manene mekĩke rĩu rwĩmbo rũrũ rũkorwo ũngĩ mũĩ na mũtirĩ mũraina abatuonie harĩa tũrutaaya rũca rĩu ndĩndarwa mũndũ ũngĩ rũrĩkũ akwĩyomia na mũndũ ngwenda kwarĩria ũcio mũthinĩkanie ũcio mecetwo ngoro nĩ mĩario mĩru ya andũ kwĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩinĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyomia hamwe na tha cia ngai ĩna ngenda kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia hamwe na tha cia ngai ĩna ngenda kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya
ndo aigua Sir James ino the kwenda mundu uta ora ora kwa ngoro uwo na ihenya uwo Sir James ni sisi dete ro boru aku samiro mo sisi ni dete ro boru aku Reverend Ruth wa moyo mami witu ano maina nyimbo ciaku kwenda ucereo nawe na guku ni kwa iheo na no nginya tunyitire iheo ta ici tondu gikoyo kiugaga atia koigi umwe ndatuire kana He had a mood. Nio ya tomire aingire gwa Saulu. Nao aya makoya kinanda makahura. Nao andu magoka guku. Na tugakinya guku na tukauga atiriri ici ni iheo cia mwanya. Kaiyi twakurathime na gweke wega. Ni mwiru ngoro rero samiru ngoru gaga atiriri na samike. Ngoro rero samiru ngoru gaga atiriri. Heruga. Mahare amarenira maini. Ehe. Natia luba maini. Rero ngiugaga atiriri. Ndukajethe arara ndigetse irai mwathani nyarajehe aratora thamarira thimoi omuthenya kirathimo kia omuthe We won't go to a carriage. Kiradimo kia omuthe, dama dama yo iradimo yo muthenya. Tondu ngai ndaturagia andu amwe, ni muthenya na maundu meru. Omuthenya na kirathimo kieru. Rĩu ira ithuĩ tũtirarĩ na tũtirarutaga CD. Tũtirarĩ na mbeca cia kũruta CD. Umuthĩ ũyũ rĩ, no umuthĩ ũyũ rĩ, nĩtũreharĩria gũthiĩ studio. Nĩ tũreharĩria gũthiĩ studio. Tondũ kũrĩa igũrũ rĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Na nĩ mwĩhokeku. Na kĩrathimo kĩa irarĩ. Thama thamagio irathimo-inĩ o mũthenya. Amen. Steve Kamau Awero. How old are you? 11. Hei, guku ndona ndandĩ na mamu mamũrorete wega. Tuma nyũmba by the way. Twacoka tuona rĩu nyũmba nĩ kwĩna nduma na tũtihotaga kũina wega. Tũtihotaga gwĩka kwĩgarĩka tuga tumenja no gatheri nĩ tũrĩte na tũkarĩa na tũkahũna. Mamu na ndandĩ nĩ warĩa. Nĩo aciari a njamba ici nene ũguo cia rwĩmbo na tũgacokia ngatho tondũ nĩ magũrĩire ciana ciao instrument ici ciothe na tũgacokeria Ngai ngatho. Thengiũ ma nĩ tondũ wa gũcapoti ciana ici cianyu na nĩ kũmagũrĩra indo iria ciothe marenda. Ngai witũ amũrathime mũno. Mũno. Niĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ ũguo ndoka ndakũra nyũmba ĩyo. Ĩ speaker harĩa rungu. Ngũgwĩkĩra ka clip kanini ũguo korĩa nyũmba ĩkũhanaga we nĩ ũkũmenya gũkũ nĩ rwĩmbo rũtheri. Ũguo ngwĩre, okorwo mwana waku nĩ mũbira athakaga mũgũrĩre mũbira. Okorwo mwana waku endete kũrũga, thondekaga mũkwa wa ũnjũ ũguo akarũgaga. Tondũ kĩheo
nikio gitkitoraga mundu mbere ya muthamaki na no kio jukite guku ni ngaumo kuria nyumire ngere nginya guku kijafi Kabisa. Yeah.